Waheirwo gitio ugitumira na ithuĩ tukimira ngai ndũrũe tigana ndigira kĩo kĩgũtiganagira rĩu ndoguo tondũ nĩ agĩtũrĩkire gĩtũrĩka atĩ kanyama kau nĩkekire atĩ njoke ngerũre aca nĩ hingo karenda kũrĩa o rĩu ma ndarigana mũiko ndirakĩiga Yada ũkiumaga ũgathiũrĩte kĩndũ mwana wakwa tondũ rĩu aha ndio ukauma na ũthiĩ thiagwo kũhandwo irio ĩgatuĩka ihĩndu no athiĩ ngagũtĩre na kũu na nĩwona mũthee nake nĩ atũrekereirio biũ ndũkamũgwete nake mũthee nĩ arĩtũmenya ona ithuĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona korwo nĩ gũkua akuire rĩngĩ tũtingĩũragire tũthi kuonake ũhoro ũcio nĩ gũthi we pusi wĩkĩrire gaka iria nĩ ndĩgekĩrĩire ona nĩ kanyuĩte ona gathiĩ nyũmba nene ũndehere karehe kanyamũ kau kĩrĩa gacuba kana ũrenda gĩkombe ma karita ũkaiyĩte mamu ijoinĩ we nayo kĩgaga rĩmwe sawa ndakona akengainĩ naĩ Mũndũ rekundĩra kĩndũ nĩ mũrathime. Ngombori mũtiakiumire kũrĩa mwaikaraga kwanyu ngamũhe nyũmba. Serious. Gatoto gako kana gũkũguonie. Subit. Onawe nĩ wonetio kũnguma na mũthuri mwana gũkũ ũrĩa ũrathire gũkũmũkomborithia nyũmba nĩwe kwamba kuona. Ucio kwamba gwĩkĩra kĩĩ. Gaceru! Mũtiagĩtuire rĩu nĩ tondũ mwaikomborire rĩ. Wewe, karibu kidogo. Welcome. Excuse me. Ni wone. Oi. Yes. Gaceru! Wena moro guare. Ndakoria nĩkĩ wagera Ateko ndagera. Niĩ. Kaĩ wakorokire. Niĩ. Goko tiko rĩa kwarĩ gwaku naigua. Atĩrĩrĩ. Ukuja ukijua sasa hapa umekuja kwangu. Naigua. Wokire ngomboro. Ya gwacoguo. Goko nĩ gwakwa na rure ke ngwere. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwerega ta gũkahĩndĩ ngĩ hau kĩnuma hĩndĩ ndarĩ na gĩthomo haha. Ũmũthĩ gũtirĩ na andũ a kanitha. Kũgũthonde kaya ke ngwere. Gathingu wa Jesũ. Suwet. Ndathiko ũthiaga. Niĩ ndũkandoke ũraire kũ kwanja. Nĩ ndacigana we mũrĩu. Na ndũngĩcona goko nĩ ũrĩhaga goko nĩ gwaku. Twakĩire mũthuri ũngĩ wa gũkũ. Yes, matakera 12 tarutwo a Jesu. Leta fanya fujo uone leo. Gũkũ. Ndio ndokire henda ngoro yetu kanitha. Gũkũ no njuge gũcinwo. Watamwaki. Gũcinwo watamwaki. Do you know me? Nunde haita koe we. Ni ujue we. Nikendigarĩtie kometa to maiti yaku itonete. Ni ujue. Naigua anyua johi cia rai. Tu waita johi kũnyonia kĩ? Tiketa johi. Titiketa johi ĩyo. Ndarĩ kone gũthuguma wa thuguma. Yes. Ona gũthuma na thuguma. Nĩkĩ wetere geria Ngai. we ndandi nĩkĩ haya nĩ acokire mamu Ndona ũrarĩokire haha tondũ ndũtũire jaribu kidogo thubutu. rĩu thaa ici nĩ ngimarĩte ona thiĩ ũrĩa ndarĩ geria ũhutie mamu rĩu ona ithuĩ tũrĩa athuri erĩ geria ũhutie mamu ikia one ikia nĩũkũmenya ndũtũire gũkũ mamu ũyũ abatiĩ nginya ta gũborwo ũyũ geria ũhutie mamu one ũtũrere For the last what? njiguaga ndeto ciaku na kũu na niĩ ndĩ mũriũ waku na ai nĩ njuge ndima na ũũ Ona ũguo nĩguo tũrĩ na mũingĩ. ũngĩakorwo naguo nĩ ũngĩona no mũtiga Takĩothie na Kristo. ũrĩa ũrenda tondũ rĩu at least rĩu rĩ ndĩ haha rĩu Waheirwo gĩtĩo ũgĩtumĩra na ithuĩ tũkĩmĩra. Ngai! Ndũrũe! Tigana! Ndigira kĩo kĩgũtiganagĩra rĩu Acha hiyo kitusi. Hicho kitusi unatutisha. No, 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 Niki ndukiro we. Reke ngwire. Ure haya.
Ito ko kunywa para. Haya mamu. Goko ne gwakwa. Kai. Goko ne gwakwa. Mamu kone twangeka guthire. Akĩambia ajikie kanini. Ũhũre na karũhĩ ga thutha mamu. Inde. Kathuri ona ndĩũragia kana ndĩ waku. Ai. Bana sana goko ore nyumba uione pa. Na gũtirĩ ũndũ ũhotaga ndũtũrĩithagia ndũtũrĩhagĩra nyũmba. Na twahama no ũroka gwitũ. Kawendaga atĩa mũthuri ũyũ? Ai. Yara digamo mamu ũyũ wacemanĩtie nake. Gasa tarĩ mũru nĩ ũgũrũkie ti kũmba nomba nĩ njohi. Wewe ndio ũrĩkio ũreka ũthiĩ wĩthire Ya boga. Na tũrĩcemania nĩ ndĩgia indo. Ĩni ngwenda kũmũringagia biũ. Nĩnguonete. Nareko no mugerie. Aya. Ndũrĩ ũrarĩkia. Mamu reke nguonie. Ndikamandũre. Ndikamandũre gaka mamu. Ona unenda kũherwo tha mũndũ. Ndikamandũre. Kwenda. Ai. Kaumagaririe biũ gathiĩ na kũu. Kaka gabatie ku. Dianako nĩ wethi. No nganie tigĩra ũcio tũige na guoya. Araga gũkata nyuĩte nĩkĩ? Nĩ ira ndĩikarĩtio. Wewe ndio ũrute ngũkũ nĩ kũingĩra ngũkũ nyũmba. Kaniguo nyona. Mũtatũ gũkũ tũu no hici no cokie mũrango. Wewe mũndũ tũingĩ tũnomaga natuo tũhana ndari. Rĩu ti rĩrĩa ndarĩ rĩrĩ. Rĩu ti rĩrĩa wakororaga ngagoa. Caitani ũyũ. Dayo. Eh? Dayo. Dimuri. Thai. Auga dayo. Thai ũrĩ. Aceru. Ndoka na dayo. Kiroko ndijukire haha ndi he andu ndirarĩ pati. Na nĩ tũrakinyua hangire. Koguo nĩ ngũrokete. Ndathiĩ na ndĩgo tarĩ na homa. Naona kile johi rano ngati. Rĩu rĩ. Ndiuma na ũru. Mũrĩ andũ akwa. Ona rĩ. Ndakwĩra maũndũ rĩ. Maũndũ mathiaga pole pole. That's true. Ĩndĩ ũramenya gũkũ rathiĩ ĩkũretwo ndũ. Minnesota. Minnesota. Minnesota daddy. Oh, Minnesota ni kuga ndũrĩ kĩndũ. Oh na kaya. Oh, Minnesota. Yes. Rĩrĩ mwana jigwa ikuga Minnesota. Nduga cia rĩu nĩkuo kũu. Ndikuo ndĩrathiĩ daddy. Reke ndĩmwĩre Wandahuhu. Akorwo kũrĩ ũndũ Ngai anjĩkĩra. Nĩ mwana ũyũ gũthi. Kuona. Nĩ hoeire. Iyo green card. Ciana ici ciana ona kuma rĩrĩa anjĩria atĩ nĩ areka atigagũragia atĩrĩrĩ no mũciĩ gwitũ gũtagakiuma kamũndũ Ngai tũigue ke mũrĩmo ndareke ngwĩre rĩu ndiũka ndoririkane ũyũ niĩ arĩ mũirĩtu rĩ ndiũĩ nĩguo ndĩmũhenia aingĩre ndamwĩrĩte nyumĩte kĩrĩa ndakwĩraga nyumĩte kũu Saudi America na nĩ kũnditha ndathiĩ Ngai no kĩigua na ngĩingĩra mbogi rĩu rĩ we nĩwe wangandĩ we ndagĩthondekaga nyumĩte ngima ima mũtu-inĩ daddy. No nĩguo nĩ gũkĩhenia kĩhenanagia endaga rĩu onete tata angĩnyingĩria box rĩu reke ngwĩre na nĩ wona rĩu wona akinya kũu rĩ sie ni citizen wa huko sasa huyu ni citizen rĩu rĩ ũcio nĩ atĩrĩrĩ rĩu no ũnjĩte kana wĩte baba guo mũndũ nĩ aheagwo opportunity ya kũ-invite niĩ nĩngoka mbere reke nguonie thiaga atĩrĩ America rĩu ningĩtwo rĩ nĩ ndathiĩ gwĩtwo ndũĩ niĩ nĩngĩrĩ gũcanũka gũkĩra kũngĩra rĩu rĩ ndaingĩra rĩ ndiĩ nĩ ngũcanũka na njarie kĩrĩa citizen nĩguo mamĩoke citizen rĩ rĩu gũka kũu ndiĩ ona niĩ ngĩkĩbeo citizen ngĩgĩta mũthuri wakwa rĩu rĩ niĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩroneka ta ndĩ mũyangi niĩ no maregete nĩ gũkwĩra kũu anyway Minnesota kando na macio nĩ tũbatiĩ gwĩta rĩrĩ igongona kũrathiĩ ũkũo ũratangathirwo ira ũrĩa aratangathira uga nĩ megwĩka atĩ nĩ ũndũ wa mahoya by the way nĩ tene hia
no niguo ndaugaga atiriri apart from riu mahoya macio meguka ri riu to tugethe ona pasta ona after momo thiri gugiukona ke tutiguthondeka nake no muhaka reke ngwire we mwenyewe wihoere karibu aratoe magi mzuri ile meguikarira kuni wow jekire nene no kire Karibu. Jambo karibu. Unagenda kugeithie. Nenda kugwatia ndigi. Oya ugere gete. Ikathe mama ito. Urangeire twatinda nawe. Kadrari kana itari mwaka geithagio rimwe. Thank you. Muganda geithagio rimwe. Thank you. Ni murerirwo. No. Ni tuwe undu wa muci. Ni tikuthi arathigiri. Ona turara na atiriri tutitware kiria twibangite na kioi turacenya na mbeca turaia au cia kiama no wiki ino turara na atiriri mwana ndangigithie boy ni ekonora mwana akana kaigana tawe ekia athie reke ndimwire athiete ona niguo ngumeraga atiriri mena baba wao kuhoya ni hoire mwana uyu kuma ria njire tena ringiruria green card iyo inde hoete mahoya ni ndawa ni ndutete magongona congrats thank you ma thank you ma yes na reke ndimwire ni ukuona uguo muthiaga mama ndiu ni no wetagwo akari muru akari wa kihoto ni yathire na kuathie ndiu kani ndawa kinywe kani agicokio guko we no igwa we gishuhe no kwanja wathie ku mwanake ri wimenyerere muno ndukanore ana ne kuhikio ni athu kio kana maundu maritu no aje kurehe maundu matari mega mbere ya mwana ndeko ndataro ndeke mwana ni gutarwo ono ngikenora ri kuu ni gukorwo na kanitha nyingi muno ndukaume kanitha ri ate ya buceri kira we nduranyita kindu ndukaume mitugo-ini ri urereirwo nayo gicagi giki ya kanitha ndagathi gucambiria gicagi kuria tekwanira muno wikwene gacaru ni kiambiriria ni ona ta muraigua gacaru ni wambiriria gacaru ikara maundu mothe mukana kunora de sorry turo ni undu wa muka riu we o ni atetwo ni muthuri we ona ni ndire na kirita maka ona riu utinda umenda kuga ndi mutungu ndire kuga toga ndingiri we nduri munoru njira gicui ona kamau gi atiriri we ri we nduri muno nduri no ni mutumia munoru ni mutungu ngurani ndauga ndakanore kuri andu angi manoraga uguo ta kirimu kundora ni ta ngungu we no gutunguha ri gutunguha ni ku ni koko riri turi muhe we fitting yeah we fitting na ya kuye njuraga kangathira yo ona resepu tiga uguo muthuri wakwa ari kumiona atiriri ithuĩ ona tũtiraikara ithuĩ tũragera harĩa horia kĩheo tũkũgũrĩte nenge kĩheo nĩ kĩega ya botie kuruta kĩheo kĩheo gĩkiumaga hatarĩ nginya gacai tũtiraikara ma tũtiraikara gũtirĩ kĩndũ tũramũhe munengere tokĩrwo mũnengere angĩkorwo kĩheo tũrakĩmũhe nĩ kũheo tahĩte gũkũ tũtirĩ twauma tũtarĩ kĩndũ tũtanyuĩte nĩ ona nĩkorwo twĩna haraka twĩ no mũrugaga baba itũ ngĩenagia kai ũndeheire nginya thaa kai kũu ndũgathiĩ gũte mbaũ teika ai nĩ thaka tũraugire atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ we utigiro tha mwana ndukagerie kwĩgerie no ikarathi haha wohe wega wĩohe wega karathi rĩu rĩ sit down ndeka atĩ rĩu rĩ nĩ ũhoro gũthira ohatha wega nĩ ũkũnyihia mũkanda nyihia mũkanda nĩtũthiĩ rĩu rĩ gũte mbaũ kũngwaria mũriũ twĩ hamwe ndũgathiĩ gũte mbaũ cia rĩrĩ aca nĩ ingĩra thaa ĩno kaũndũ thaa ĩno rĩ mũrathimĩre ndũkũitiga kwĩgeria we nĩ ũkũgũra yaku tia kwĩgeria thaa ya mwana ndũkamĩgerie thaa ĩno rĩ twarehe ya rĩrĩ nĩambia mĩike mũko nĩ agwĩkĩra baadaye abo mĩike baadaye na mũndũ agĩkoma aca ingĩikara nayo atige kũhe ũhoro nayo nĩ ũrehe mũno akĩrĩ yaku thaa ĩno twamũrehera ya rĩrĩ tarĩ kĩheo kũrĩa rĩ mũndũ athiaga igathiũrũrũkanwo gũkũ kwĩ mũthenya rĩ kũrĩa nĩ waigua na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtũma na tondũ ndiamenya kana nĩ gũkorwo na tũbeca nĩguo tũronire na mũtumia ũmwe Saru tũrona atĩrĩrĩ
tuthie tucokere haha ni undu wa hara murimu koja kindu kira ndeke tuge gitumi gia tha tondu ngwa kindu uguo bila mana ni ndugathie gutembao cia matha kuguruka na ndikwenda ugacoka guku utenyitire murio uhana maicani uria wakwa riu ri turona tukugure tha ndu wa kuiga mahinda no niguo muno na matha mundu anda guikara ari masaa tari nyonaga atiriri niwona mware wa uria tanyura ndire ndagatha mware wa Gisu nawe ndugikora we on time tukire sapari mware wa Gisu tukire ithie sapari aja ate ningo marethamba mukiria ni guthii marathie wira is the different hours the different hours twara kuona na ringi ri thabari njega ni tukumumagaria ni tugucoke ngai we ndi uri hakiri niki tutigucokera guku si them asma fair okay ni tukwaria ii nduguo ndio githakie gai hebu inaonekana ni mageria tumia cio nikirehe thaa yakwa niki Gisuli ndore gurugari Gisuli Kora iguate. Kora ya moto. Niki. Uta. Gisohe. Hingatha wege tikago. Hingatha kana ukirute tha ndukambe kumthukia mburute. Ni rathuka we ni gwika ati. Ni kumthukia ni kiureka. Ngai. Niki kurathie na mbere no anduta igoti. Teno akuta igoti. Wait that's it. Ifati. Haya dadiri. Thaa yako niki. Ina ni thaka we. Hinga wega. Uhinge wega nawe niki. Waruta magoti ugacoka guturia no waruta magoti. Riu ri, rauga wathie ri. Gisohe. Nikurati. Wathiku. Tutakereketie kwaria nawe ikaria maguru a. We uka. Haya. Uka. Karathi. Niki uyu. Niki Gisohe. Nduetere muhunjia ni aroka ukambe guthie turahoya ni turahoya ikarathi muhunjia ni turamba kuhoya ndukambe guthie arenda gucoka na nyumba ka chini Gisohe niki nigisi wa cia janiki niki Giki kirato giako kiria thia na kishukuru kishukuru Gisohe nduikare niki umana niki wathie hey Gisohe uka hawe ile dia kura kupata ne uka gwika ati we niki ureka niki Gisohe Wata nini? Niki. I don't know. What has happened? We. Niki. Ubana huko. Umwawe telefoni. Hapa. Uka. Ikathi. What is wrong? Nira kule kitu kuna tena. Hena kabisa. Ni urugari. Niki. Urugari waki. Riwe kana to kana pati yake. We asa we. Yakuruta bot. Tauria wewe. Ira uria moke tumunyite. Ira andu othe ira uria moke. Uno anyitirwa twara thibitari. Agasire. Ira andu aya ira ndibas. Ira ndibas moke. We ndia kwihati. Ira ndibas moke. Maneiba moke wewe.
toka wana igecohe ambeire kaundu na tutiramenya ni yate kwathie wewe ukiuraga tondu na twecira guthii mutwara thibitari Unaona sasa? Uko sawa Ai, na tena ijaga. haya we ngai uma guko diake niki ko na kia gikarire ate ngai we ngai mwathani gacaru irado ona ko ni bus ni bus moke moke ho uka we ona kiduke mwana ni arwarire niki tumo haha tumo haha ambeire ninge gwika mitugo wewe agacaru ni mauma haha Digirai. Ata wecohe Isoe In Jesus name. Tulia. Tulia. wecohe Tulia. Abu nini na imeendelea? hatujui isisi ni kazi togo ikarete haha auria no moka haha no aligia moka haha bakumugira kwa heri awaligia kumugira kwa heri ona mamuhe gift yake riu ri mamuhe gift ya theo mamuhe gift riu ri o mathii riu ri mwanake ri tuona mathii uguo ri Tata nini? Mbere ya then nio moka nayo. Nio moka nayo Akohana gata mbere. That's una problem naenda ati horo wa kuria maundu mamwe ni makiro Usinichezeshe. ni spiritual Tukahutie. no reke ndirathi ndurameithia kurite ni arathi ngirika nduragweteithio guo reke tobe tuhoe Wewe kinathia. reke tobe to ndiramenya thini ndamenya thini no guo ndamuria thini ori haha thini ori haha maundu macio makire ari na nigetha mwitekie ni ndamwira ni spiritual. This is very spiritual. Na maundu mani ni tuwe ura guthia na mbere. Ona. Na maundu magwate maundu ma kiroho matingimenya kana mundu wake. Thikira raiga. Wenda kuga tena problem. Ino niyo. Atimia cio ni aratakwa. Haya nego gikuyohoro. Nego muyohoro wa ndahu. urona ki na mahoya Dada muone rago thina mbere amberi ayo thayo no tathikire one na riri Na by the way na veo ni ndekira ini ndekira ndaigua tande stroke mamu ikarathe hau mamu guthiria ikarathe hau ndekira tha hanini No dutire guo. ikarathe icio ikarathi ndia mwira Mamu ni giko. daddy muona ni urenda kuga atiriri maundu mothe atiga Ndingo nogete. ati tatwire ndiramwira atiriri na niguo nikio njiraga andu kanitha kamera ati menye ri marigwo ati ngomokire ari murakaru na ndokire akuhe thayo okire athukangie okire kuraga kuiya na gwekata na kunuha kai kunuha kuriku undu uria ukini atiriri arata othe monanagia tari arata tiki mwana pe ndathia Minnesota Ile gutikemenya kete wewe itike mumba goko neto aya ti arata acio tondu uria makwenda matirenda mwanake wake ate athie monyita hai waigua ate kithi na riri reke nigetha agie na thayo ri ino ndikumunengera ino iri moko-ini makwa reke awa thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ndirathukagia wira wothe wa ngoma thiini wa ritwa rĩa Jesu ndathukagia wira wothe wa ngoma uria ukubangitwo iguru mwanake uyu gicui thiini wa ritwa rĩa Jesu na ndagwa kumanagia na ndagika ino maundu make ni mega ni aguthie murimo na ni akugacira na ni agutwika ona wa gutwika wa guthie na mbere na gutire mundu ukurugamia undu ucio thiini wa ritwa rĩa Jesu ndathukagia wira ucio na twahora tugicokagia ngatho amen haleluya
Uko sawa sasa? Rĩu rĩ. Koguo ihoyo ciothe itikoragwo irĩ njega. Rĩu gĩthikĩrĩriei. Na nyuna iru haha. Nyuna iru. Na nĩ ni pastor ari kumakia wa makia. Ati atumia aya nĩ aratakwo tutuye turiranagira. Mũreaga hamwe, gũthiaga ciama hamwe kana tiguo? Yes. No thĩinĩ wao tiara. Tiara. Mena rĩrĩ, mena citani. Tondũ rĩrĩ, nĩ araigua ũiru. Andũ ao ciana ciao itikĩte atĩa? Roho wa ũiru. Itithie one, roho wake. Wa ũiru. Na reke ngwĩre ngoma gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. O ahũthagĩra nginya arata. Toguo rĩu mwana. Tondũ rĩu rĩ, nyamũ ĩno rĩtwarĩtwo kĩ? Ĩtwarĩtwo rĩu gĩkĩ ũrĩa gũgwĩka, rĩu ũrĩa gũgũthiaga rĩ, to tha ĩno tu. Aca. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ngoma. Gĩkũhandagwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Nĩgetha ona ũyũ rĩ, aga gũthiĩ rĩ, maũndũ mothe ma nyũmba ĩno mekate. Nĩ kũninwo mũkũninagwo. No Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. We tatiga. Eka udeciria. Abotie. Yale atumia moki. Na uiki ati. Andũ acio tũkũndiru nao perpendicular. Abotie ndio na wali ya. Kũndiru na ate. Niĩ nginya haro ya mwĩrĩ. Asa. Yale maroka hari. Maroka. Rĩu rĩ. Kajeri. Asa ndukuma bara yake roho ndekereriai wĩra ũcio. Kiroho kirikumayo ndũkĩria mwana. Ndũngĩhotana. Kiuria nĩ atirĩrĩ. Ona tikaba gũkĩtwara mũndũ kwa polisi. Ndũngĩtũhotana na mwĩrĩ thikĩrĩriai. Niĩ no njĩre mũndũ na banga. Nona. Tondũ rĩrĩ. Ona nĩ kũhũthĩka marahũthĩka. Harĩ na roho. Akĩhũthĩka na nĩo maretha. Roho rĩora. Ĩni matirakĩhũthĩrwo nĩ idia kwĩra. Ngomoka kũraga kũno na gwĩkate. Na kũiya. Kai. Wagũrũka gĩtiribu. Ũkũigua gũrĩkũ? Minnesota. No rĩu nĩ ũrĩ sawa. Rĩu ũrĩ sawa rĩu. Nĩ mwanyita. Nĩ mũigua gĩtĩjo wa Wandahuhu. Gũthiĩ nĩ ũrathiĩ. Gũthiĩ nĩ agũthiĩ. Gũthiĩ nĩ agũthiĩ. No ĩno nayo rĩ, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ. Igongona ciothe ciĩkĩte cimomorwo cia ngoma. Bunja kitu. Cimomorwo. Na cihorwo kĩ? Rĩu ĩno ngũthiĩ nayo. Thiĩ ndĩmĩcine. Ichomwe. Kabisa. O nĩ kĩgongo. Tondũ ndamĩtiga gũkũ rĩ. Nĩ kũrehe kaũndũ. Angĩrĩguo. Andũ acio aku ũmakanie gũkũ ndikamone. Ndamona gũkũ nguga rĩu tũkwĩhumba ĩmwe nao. Roho kana hatarĩ roho. Maroho macio rĩ ona matingĩtwo roho. Macio nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono kana hata. Niĩ nĩ mũndũ gũceraga mũndũ. Niĩ nĩ gũceraga mũndũ twaro. Ndũgeke ũguo Wandahuhu tondũ ona rĩu weka ũguo nawe rĩ. Hatigũkorwo na tofauti nao. Ona gũkorwo kĩhũthĩrwo nĩ ngoma woraga mũndũ. Andũ a ũiru tamenya nĩ aingĩ pastor. Andũ a ũiru nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. No ũmenye nĩ ngoma ũrĩ handũ harĩkũ. Ũrĩ thutha wa ũhoro ũcio. Manyarire mwana. Nĩ shetani tu. Rĩu rĩ. We nĩ ũkũ kana pastor. Harĩ kaũndũ ona we tarĩu rĩ. Tabotie. Ora arĩ kĩrĩa ndenda kwamba kũria. Toria. Njĩra atĩrĩrĩ. Ona rĩu gatagatĩ ka rĩu. Na nginya kathiĩ rĩ. Nĩ ũrona ta tũrabatara ku entertain andũ gũkũ. Thĩna nĩ rĩrĩ. Thĩna ona ti ku entertain. Thĩna nĩ inyuĩ mũkorwo mwĩkĩte atĩa. Nĩ ũrona ũguo kũhanĩka. Ona inyuĩ harĩ kanya karĩho. Na mũnjũkĩrie wega. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ũngĩhingũra mũrango rĩ, ngoma nĩ ĩkate. Koguo na inyuĩ ta famĩlĩ rĩ, kũrĩ handũ mũhingũrĩte mũrango ĩni. Tondũ no mũngĩhinga mũrango ũcio. Ona mageria gũka harĩa. Nĩ ndakwaga kũhoya mũno. Kĩũria kĩngĩ. Pastor. Rĩu rĩ, haha nĩ kando, nguone kando. Nawe mahoya. Gũtuĩkaga mũguĩ wa ũtukũ rĩ, harĩa ũikagithio nĩho ũikage. Nawe rĩ, ũtume mahoya. Andũ aya rĩ, ona ko nĩ gwĩkwa makue. Atĩ ũnyone kando. Kana kuwe atĩa. Atĩrĩrĩ ona orĩ ona Bible yugaga atĩrĩrĩ, thũ ciaku ona citendererie njĩra. Ta rĩu mangĩũka haha rĩ. Tũmahoere rĩu haha na ona magũrũke. Bada Wandahuhu. Hatithiaga ũguo tũtiĩkaga ũguo. Maandĩko matitwĩrĩte ũguo. Kwĩragwo ngoma kĩrĩa mũguĩ wa ikio tukũ harĩa ũikagĩrio rĩ. No ũcokagĩra. Turudishe. Nĩ ndiũ nĩ ha mũthomete hano. No back to the center. Ti maandĩko macio maandĩko ũrĩhe ũru na wega. Nayo bau center nĩ ha. Maandĩko-inĩ.
ngoma ciothe ciaikio igĩrĩ mweri tũikie mũgwanja atĩ matũtũmagĩra ngoma mĩguĩ na njara ĩmwe ũkamahũrĩra na njara mũgwa tũnyitane ha moko tũhoe nao magũrũke rĩu hau nĩho nĩ ndona harĩa mũrango ũhingũkĩire nĩ ndona mũrango harĩa ũhingũkĩire wanyu nĩ hau agĩkorwo ũguo nĩguo mwĩkaga hau nĩho mũrango ũhingũkĩire na ngoma ndangĩreka mũmenye ũndũ ũngĩ tondũ hau nĩho arokĩra mwahinga mũrango ũcio ũmenye ũhote kũrĩha wega ũru na wega ngoma ĩhũragwo na ngoma yako ya mwisho mzee. Wewe unatujua kweli wewe? Unatujua kweli? Hata Mungu mwenyewe anaona. Unatujua kweli? Mungu anaona. Yaani unaseti watu wetu, si ndio? Kuja gedha ikifikia hapo kwanza. Walidia. Zae. Nini? Zae. Wewe unajipangaje? Wewe ndio umetumanite. Ukatomana adui. Maliza biashara mzae. Sasa ina udoraza. Maliza biashara fast. Ni nyamushi yake. Ni ndio kule ndio kwenda horo wapi? Haya mzae hakuna kubonga. Hakuna kunabashia. Ngoja. Kana juge. Akorekeje. Tunakwenda ndio anamwambia. Kileta ngori tunakwenda. Sikizeni. Tukae hapa tusikize. Mnisikize. Kuna mambo ingine unajua sasa hamjui mambo gani kwa nini mmepewa pesa tu unajua sio bibi yangu mimi sio bibi yako si ndio si tuko hiyo na bosa hapa patia hizo vitu tuone kwanza lazima nisome sijasoma na sijasoma tumekusomea tujue ni nini sasa unajua mkinimalizia hata Mungu ataona hata sasa hiyo anaona patie kalamu sasa hivi hapa hata ukikataa na kuona baba ngoja kidogo kwanza lazima kwanza niangalie kitu unaangalia nini haya kuna mashia sawa utulia hapo utulia hapo utulia hapo mtu aniokoe maliza haraka sasa usikubali hapana kubali ndio wananiua wakora na wameongozwa na waligia waliyokombolete mikora turai agreement ya muda ndina saini ndakorwo ndina saini ngaine munene twakuhora gũthiĩ twatũheke tondũ twagũruta hau mũgũnda makega twakũhora twatũheke unanyumũrĩra ningĩ mũgũnda acha ithuĩ tũrenda tũreke twagĩkuona tũkũrutĩre wĩira nĩgetha matwarwo kĩrĩa kĩnjohore-inĩ ngũmenya kũrĩa ngũmũhe tũtũmũrute wĩra wa Ngai atĩrĩrĩ Ngai nginya weĩkĩra atĩ ndĩkũmaka wa maka kana nĩ ndathũku ti ũguo nĩ tũthikinyara mũkanda ũyũ tũtibũri Ngai nĩ ũkũhota gũthiĩ kũretia Ngai ti ũguo ĩni wote nginya nĩ wahandwo tũgĩtie gũthiĩ ũkĩonagia andũ na nĩ ũgũtanga nawe ũgucio ũguo no thire hingĩte biũ no rauma wega cirĩ megũthiĩ iratũ-inĩ mathiĩte maikũrũkĩte rĩu nĩ tũmwĩtĩtie ngari ona kĩoro tũmĩre bara nĩ ũkwamba gũthiĩ kĩoro hihi kĩoro ndĩũkĩ kĩoro nĩ egũthiĩ thĩ borithi nĩ tũthiĩ yani nduma mũrwaru nda ndĩkũmaka